Turangire no tugitire mwathani Ngai kuria guothe turi koragwo twaria thakame ya gaturume matura-ine mĩciĩ-inĩ itu bũrũri-inĩ mĩhaka-inĩ ya bũrũri ona kuria kũngĩ mwathani Ngai twahoya kũgitĩrwo na kũmenyererwo niwe twaria thakame ya gaturume nĩ twakwĩhoka mwathani tũkĩneana na kũrĩ arĩa maigaga ũgitĩri marĩ mbirarũ marĩ birithi marĩ arangĩri mwathani tũgitĩre no tũrangĩre no tũmenyerere mwathani gatagati-inĩ ka macio nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno tondũ mathukuru nĩ mahinge na arutwo me mĩciĩ mwathani mamenyerere no magitĩre no monekanĩre no mahotanĩre ũmarũmbũiye no tũteithie kwĩgomania mũtũrĩre gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro ũmateithie mwathani ũmahingĩte ũmonekanĩre no meranie na mogwati na mĩtino ida mwathani Ngai rĩgĩkinya rĩa thutha wa ciumia igĩrĩ mahingũre thukuru ũkaheana bithi ũkaheana kĩrĩa megũbatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ menyera aciari areri ona arutani arĩa mateithagĩrĩria arutani mahinda ma mahorire Ngai mwega na Ngai mũtugi we nĩwe tũretĩkia na nĩwe tũrehoka mwathani nĩ wega nĩ arĩ ũhete mawĩra ũtũteithie mothe tũrutae mawĩra macio tarĩ ũraku tũraruta tũkamaruta na kĩo na tuonage umithio wa mawĩra maitũ na biacara citũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa matarĩ mawĩra no monekanĩra magĩe namo arĩa marorete kwambia biacara mwathani rwagĩrĩra mwathani Ngai arĩa mekĩte interview meteire moimĩrĩra na arĩa marorete gwĩka mwathani mahotanĩre onaho no meke maũndũ mega mwathani mũigua tha mũtugi tũririkane nĩtũbataire mbia na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we tũteithie twĩgomania mũtũrĩre ũyũ tũhote gũikara wega tũhote kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo mathirĩ tũhote kũrĩha mbirũ tũhote mwathani Ngai gũtũũra na gũtũũrania gũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete mwathani nĩwe tweteire na tũkehoka mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra kuonekanĩra andũ aku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kwĩna andũ matahĩtwo nĩ mĩago na ikeno magarũre no makũre no macenjia mwathani ũririkane kanitha waku na ndungata ciaku mwathani Ngai onokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko mwathani we nĩ twakũnengera bũrũri wa Kenya ũririkane makĩria mahinda-inĩ maya makĩria rĩu kwĩna ũteti mũingĩ njikanĩria mĩario makĩria rĩu mwathani kwĩna mbũkĩra nyingĩ cia ũteti makĩria mwathani rĩu ona atongoria aitũ mataraunĩra tũnua tũthithĩgĩ magĩikanĩria ciugo na makĩrana na makĩrumana na magĩcinwana na magĩka maũndũ mangĩ mwathani ona makĩria rĩu ungumania ũnyitĩte thing'a ona makĩria rĩu ũici no ũhũthĩri moru wa indo cia mũingĩ ũkoretwo ho ona makĩria rĩu ũitangi wa indo cia mũingĩ ũkoretwo ho ona makĩria mwathani ũhoro wa nyitano mĩgwate mwathani twagũthaitha ũririkane bũrũri ũyũ thamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ririkana ũtongoria wothe kuma ngathĩ cia igũrũ nginya cia thĩ ririkana mwathani Ngai ona bũrũri ũyũ witũ twohera ikonomi ya bũrũri makĩria mahinda ma kwĩna maũndũ maingĩ na ciũria nyingĩ ona ũhoro ũkoniĩ maguta mathogora kwaga kũhithwo mwathani Ngai tuĩka ũtheri na nĩgetha andũ aku mwathani mũmamenyerere no mũhonekanĩre mwathani tũririkane no tũiguĩre tha andũ makiumagara na makĩhũndũka magĩthiĩ kũrana gũkuue mwathani twaneana na kũrĩ we ũtũhe cia rũgendo kũrĩa guothe tũgũthiĩ ũtũhe cia rũgendo kũrĩa tũrĩkoragwo ũtwane na ithuĩ mothe tũgathiĩ thayũ na tũgacoka thayũ ũgatũhũndũra twagomanĩte na mĩtino tũtathirĩire ng'endo-inĩ tũkinyĩte wega na tũrĩ agima narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio ona othe matũithĩge indo iria tũkuaga mwathani mamenyerere we nĩwe mwĩhoko na nĩwe mwĩgĩtio witũ nĩwe thayũ nĩwe hinya witũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe twetereire mwathani gĩtũkĩre no tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkana nĩgetha tũteithie no tũrũmbũiye mwathani ũkawe nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkwĩhoka mahinda maya mũno makĩria Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka ririkana na matũra mabũrũri-inĩ ma na nja ũmamenyerere mwathani no monekanĩre marĩ mabũrũri-inĩ macio na kũrĩa kwĩ mbara mwathani ĩkinya mũthia nĩ twahoya thayũ wa thĩ yothe mwathani nĩwe twĩrĩgagĩrĩra na nĩwe twetagĩrĩra nĩwe mwĩhoko na nĩwe mwĩgĩtio witũ rĩu mwathani maũndũ maitũ mothe tũrenda kũmaneana na kũrĩ we Ngai ũtũkĩre no tuonekanĩre ũtũtoranĩrie no tũhotanĩre mwathani Ngai ona ũhoro wa stress na depression meciria maingĩ marĩa maingĩhĩte mwathani tũninĩre mwathani no tũhe thayũ waku na ũteithie kũhota gũtũũra na ũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mbara citũ ciothe mwathani Ngai tũkũrekereria na kũrĩ we mwathani Ngai na nĩgetha andũ othe mamenye atĩ we nĩwe Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra we nĩwe twĩhokaga na nĩwe twĩtĩkagia maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi nĩwe tweterera nĩwe twehoka maũndũ-inĩ maitũ mothe na mũtũrĩre-inĩ witũ na mũikarĩre-inĩ witũ na mũikĩre-inĩ wa maũndũ we nĩwe tũkwĩrekereria na kũrĩ we maũndũ maitũ mothe tũmatiganĩrie na kũrĩ we ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũmenyerera ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtuonekanĩra ũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria na gũtũnyamarũra ũthiĩ na mbere na gũtũgiria maitho-inĩ na gũtwĩkĩra hinya na gũtuonekanĩra ũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na andũ aya aku othe mwathani aya ndamathaithanĩra othe na mabataro mao mwathani Ngai atĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria
wega ni kambuni ya Royal Media mirathime no meke maundu mega na mweke uyu wa kuigua kiugo giaku Mwathani na kuhunjia injiri na kuhoyaga hamwe na gwitaga no goka Mwathani urathima kambuni ya Royal Media Mwathani turathimira chairman witu Dr. SK Macharia Vasia Mrs. Macharia na family yao tore we Ngai na Mwathani na mumamenyereri ni wega Mwathani urugamiriri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shina Waruru arugamiriri department ciothe nginya programming Freda Vune na aria kiothe Mwathani uhete utongoria twamaneana moko-ini maku Mwathani umaririkane no meke maundu mega no matongorie Ngai riu na utwiro the Royal Media me moko-ini maku Mwathani marumbuie no gomaina mabataro ma o mundu no muhingerie no monekanagire ni wega Mwathani amatuthigagiria ukwa inoro marumbuie no meke maundu mega no mahingerie no gomanage no mabataro ma Mwathani Ngai na wongerere angegia gututhikiriria ni wega Mwathani amonjithagiria guku matheremie no magacirie Mwathani no wongerere angegia kwejorithia guku Mwathani memereke ino na family ciao mundu okuria guothe ari maririkane no marumbuie Mwathani Ngai thina bena kunathima ino na kumeka maundu mega na kwa kumetekereka Mwathani no hotani munene Ngai riu ugeka macio mothe ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire turaigira weekend Mwathani kwina maundu maingi tukwenda kumaiga moko-ini maku wendi waku rohinga marowekeka otoria Mwathani gubatie gwekeka Mwathani na riu tuturie tugwetagirira na tukwihokage na tugwitikagie ona tukwendage muno kwage nduma ugatwika utheri witu kwarituha ugatua na iguru Mwathani ugatuhotanira Mwathani twaikirio migwe miena yothe ugatugitira Mwathani Ngai turawi Mwathani no turi uriteithio witu twikire no tuhingerie Mwathani mabataro ma mothe matumitwo kugera SMS ya 22989 ona kuria kwa X atinoroke ikana tumuturwa muiru kuria kwa Facebook page ino FM na ndungata ya Ngai muturwa muiru Blessed and Favored na me kwa YouTube na Silent Listeners taguthetha ri nyihitie witikire kuhingeria andu aku Mwathani o ni witikio munene tuongerere witikio Mwathani thina bena gutwana na ithwe gutumenyerera na gutuonekanira na gutugitira ona gututoraniria na gutuhotanira maundu-ini mari mothe we Ngai mwega na we Ngai mutugi na we Ngai we hinya ukareu urwe bara citu ciothe ukareu Mwathani ututongorie tuigue no tuhingerie twatiganiria na kurwa tukihana macio na maria mangi twini waigua Mwathani tugiguthaitha tuhingerie na ningi tutiregithia kugia thotume tugia na thayu ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 etikia no wahingerio mabataro maku we uma na ibataro riothe etikia no wahingerio na Ngai arokuhingeria na turia gocagwo maundu-ini mari mothe ukorwo wi hau na ndoine na Mwathani ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere ni hau ani ukiretwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani amen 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 thegio Ngai ni awahonokia turomamenyerera kimayo kia ritho mayuriria na roho waku mutheru mahia shamba wa ukumbura Mwathani mateithie na matuko ma hindi iria goka Mwathani ukama imwe wa tene tene na mahonokete maturie kionoko ria matahonokete mahonoke turathima ithuothe no tuigue no tuhingerie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 eni etikia no wahingerio we na wahonoka withe maitindo cia ria tendi uthii ukiumburaga Jesu ni Mwathani uhoyage muno ndukae ukinya magerio-ini uthomage maandiko na muru na mwari wa ithe witu ona toguo ningi Ngai aguturie in Jesus name amen amen tukina rwashiro anda hoya kande muya ningi utigerere nengarekia wega akikorwa nichitekere kitanewe dahoya Ngai ugatigerera nengarekia wega mudori nari thori tari njererie ugatigerera nengarekia wega Kwa
nĩ ikeno ciathĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũmboya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ ũkũremaga nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mũciĩ wa Tũginotana. umenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbashishi ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia mwathani ndahoya ũndũ ũmwe watigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ona ũyũ ũrorĩkia wega ona mũtũrĩre-inĩ ona maũndũ mothe marĩa ũreka marokinyanĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndona ona ruthu wa kĩrũgara njĩra kwa mitamboni na nĩ arathime mũno nginya moiga ameni me mbũrũti-inĩ baraigua mĩtambo ĩno oro akanjĩra mena nginya ndereba rĩrĩa twarĩkia kũhoya
Ni moiga amen. Dereva wa gari KDG 880T, God bless you and do you good. Susan Mobi KK wa Kirigiti ni ndakuona Mujia Mwangi Mashebe wa kuria Githamai Idanu wa Wandu thekio muno makiria ona jeshi othe ya One Kanseji aduthire wa Kiruri Sami Mahehe. Asante sana, tugithi na mbere na kwambararia Ngai na kwira Ngai aturirikane na tumenyerere maundu-ini mari mothe ona ikiro-ini ciothe. Asante sana, ona andu hiu wa ndegwa ni ndakuona tuthi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani ni tondu ni aritha, ni tondu ni ekaga na ni ahingagia na ni arumbuyagia andu ake muno makiria. Ona KK wa Kirigiti ugeithike muno makiria rucio na igongona rio iki na consecration kuria kanitha-ini wa Kirigiti PAG Church Ground kuma thaa 4 mwena mwendo waku Ezikaran eni na Ngai ake murathime na amwike maundu mega eni na muonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. KK wa Kirigiti asante sana and we wish you all the best. Na giothe mena magongona muthenya wa rucio ya murathime na team president favor no turahura muthuriti ko igwa ndu akomete kuria rwai thibitari Ngai uria honanagia amuhonie theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona arezi kama they kama sana familia yanyu poreni tondu arezi kama ni matigetwo ni baba munyenyi gutwa Patrick Kuria Njuki. Patrick Kuria Njuki ni wa kuria gugwitwo Kandara Ithiro na poreni sana kuri familia mahinda maya marito makiana maithori na ria ange maragerera morito maingi. Ngai aromuririkana shosho wa rohio the way from Boston USA. Asante sana. Aya na ngeithanirio kuria PCK Fafu marakongwira miaka 50 kuma hende kanitha ucio wambiriirio kune kuo twa kihunjagirio tugithoma kuria Keifafu nio matutungataga hende ya the rate mutungatiri foro na muthuri urutanaga kirina wa kuria Ting'ang'a witagwo wa Ngai Kirathi tikirira Kirathi tone PCA atwamwe muno Sunday no mweri 12 twarikia kanitha wa Kemuri kia Inoro reke gatagati-ini ka maundu mothe tugithi na mbere tuge ati ni kuri Ngai matu-ini uiguaga mahoya roro ni rwa Kathy Praise mitambo-ini ya Inoro FM getha ndoka nguhe kirathimo. There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling Him, He will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh, Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia
na Ngai ũcio ithe witũ ũrĩ igũrũ ũcio iguaga mahoya na akamacokia niwe ndamuneana moko-inĩ make ona mũkĩingĩra wikendi ĩno ya kerĩ ya mweri wa ĩna. Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũrĩithi ũcio mwega ikare na inyuĩ agĩe na inyuĩ atwarane na inyuĩ athianie na inyuĩ na atũranie na inyuĩ ona thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha ũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ rĩu ona wikendi-inĩ ona mũtũrĩ-inĩ wanyu kũrĩa ũtukũ kwĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ ng'endo-inĩ kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtagĩrĩrio kũingĩra ũkora na ngwĩre ndakena nĩ gũikarania nawe kũrikĩria nawe Ngai arogwĩkĩra na arokũhingĩria maũndũ marĩa ũkwenda na Ngai ũcio tũtũũre tũmwĩhokete na tũmwĩtĩkĩtie na tũmwetereire na tũmwendete kĩgĩe na wikendi njega. Shalom, shalom, shalom. Na rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Jeff Mũnga wa Ithira nĩ egũka nĩgetha cihanda thaa 8 akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania na Monjoy wa Macharia na Jomo wa Nyathira nĩmegukorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa kũihũria. Karibu sana Jomo. Hi Dugata. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. Happy Ati Friday. You are fine and? I'm blessed of the Lord. Huh? Blessed by the Lord. Ati? I'm blessed of the Lord. Di kirathimo kia Ngai. Kira dia mũico iguĩke wega. Blessed of the Lord. D is silent. Satiro ni Rod. Okay, yeah, no, you can't say. Na wekira ro. Asa nĩ gwenda igatĩre. Either wĩrĩ nĩ Ngai mũthamaki witũ. Akiri nĩguo. Ĩni. Na hatiruta nganja. Yes. Na hotire na ngarari. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩwe kĩ? Nĩwe Ngai. Maya nĩ merũ ndĩramatigire gũkũ atĩ. Yo meneza. Ngwĩra nĩ ciarahoka agerio kĩrai mũhoe. Rĩu cino ciendire gacumbĩ cukithagio na gacumbĩ kwĩ Friday rĩ ciukaga ici nginya rĩ rĩu gacuka rĩ nginya marĩa ngotho mũtiaragia meho nginya marĩa makaga cigacuka o Sunday hwainĩ tauma mitha kĩra batĩnĩ rĩ ngagĩkena mũturi karibu kĩgĩna wikendi njega o ũndũ ũmwe nawe ũgĩa na wikendi njega na ũrathimwo na ngithĩrie goco wa muona nĩguo ũmwĩre Ngai nĩ amwendete ona Njoy onake wa muona rĩ yes ũmwĩre Ngai no amwendete onake nĩ mena goco nĩ sisters exactly yes thank you ina maragĩthiĩ rũgendo rũmwe nĩ kwenda rĩrĩ twaikara tũkĩjulianaga harĩ nĩguo sisi wenyewe kwa wenyewe nĩguo ona mũndũ ta Jeff Mũnga ũikaraga ũkamenya kũria hana atĩa no korwo rĩrĩ mũndũ nĩagerera maũndũ maritũ nĩguo na ndũramenya na your colleague nĩguo ndũramũjuria harĩ nĩ wega kũmũjuria tũgakoragwo tũtige gũtuĩka colleagues nĩguo tũgatuĩkaga arata arata-inĩ ma ndĩrahunjia wega nĩwahunjia wega nĩ ũthiĩte wega tĩakorwo atĩ rĩu no gũka wĩra haha nĩ ũthiĩte wega karuta wĩra nĩguo gacoka kainũka nĩguo nĩ ndũramenya kana Jomo he maũndũ aragerera nĩguo maũndũ maritũ nĩguo no niĩ tondũ nĩ njũĩ ndũndekagia barabara nĩguo nĩ ndoraga kaingĩ nĩguo na mũrata wa ma nĩguo nĩkĩo mũturi ndakũria ndĩragerera kaũndũ karĩkũ ta he ngiri ngũhe ngiri thaa ici tafadhali kana ngũhe ũhoro ũcio wothe ũkũrĩkĩrĩria na ngiri please nĩ ngũkena hatũke handũ hatĩte atĩ mbeca itirĩ mũharimũ mbeca na itikĩrĩ mbuguĩro mbeca citiganaga ũkawethe ciaku haha nĩguo kuga agĩkorwo ũkũne mbio gacicukithia Sunday rĩ ciakwa rĩ ona ũgĩthia ithe gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũranjĩrire haha tĩtiri akwa rĩrahĩa ini rĩu rĩ we wĩbange ngombe-inĩ wathũkia we tagwo Jomo wa Nyathira na Njoy nĩ aroka maihũrie asante sana wikendi njega mũrata ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakai moge nemotare Inoro FM.
Inoro Miaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikari amwe a kaunti ya Nyandarua ni makomithitie miario ya seneta wa kaunti yo John Methu iria araririe hindi igongona ria kuririkana uria urari mubunge wa Olkalau David Njuguna Kiaraho. Makiaria mwana wa Gathara kina Ngofu, aikari acio maugite miario ya Methu ndirari na kihariro tore Simon Ngure aratariria. Thiko igire thutha wa uteti muhiu guthamaka mwena wa Olkalau hindi ya igongona ria mahoya ma mubunge wa Olkalau Njuguna Kiaraho, riu amwe a aikari a Nyandarua ni meyumiritie na kurunga miario ya amwe atongoria aria marekinyitie igongona-ini riu. Wa mbere itari mukenu ni miario iria ndiraiguire yario ni seneta tuthurite wa Nyandarua. Presidency ni symbol of unity ya bururi uyu, na mimi ogwo ni kuhe presidency gitio na he muthamaki ucio mwega kana emu ambe ho gitio na keni atige kuona ta iguru muno ni indo riega muno ria gukorwo ena muthamaki etikire giothe eriragiria Nyandarua no arathire gutuuka kurumana kwari uria wothe kwenda. Makiaria mwana wa Gathara kina Ngofu maugite matikenetio ni miguu ya kiuteti iria iraikiirio President William Ruto ni seneta wa Nyandarua John Methu, makiuga ni iragitheirie wabici ya president gitio. Iramakira muno kuigua seneta wa Nyandarua akirugama na akauga ati barabara iria twerirwo ni thirikari nene itire cia kuona nikio njukire nigetha hakikice biu ati barabara eno kuma gwitu Turaga ni thiete gakinya nginya Injinia. Barabara ya kuma Turaga guthie Gathara guthie kwa Mwai gukinya Injinia. Barabara ya gwa Kagiri kwambata kundu gwitagwo kwa Mwai. Barabara icio ciena rami na rami no ni kunungera ngona haha rugamite. Barabara ya guthiururuka Injinia turehererio kiara kiraturaga hau na no thirikari nene. Maugite ona gutuika kuri tabarira imwe cieranirwo ni president citari hingie, kuri na ingi nyingi cirathie na mbere, na uguo kuri bata atongoria kuheanaga uhoro wa mawigie wira uria urarutwo matura-ini. Uguo ni tuonete area cia Gathara, area cia Kwari, thitima cigikirwo na kwa uingi muno wikinyiriria 2027 project iria cirugamite cikorwo ciarika. Kwina wira wathi na mbere wa methoko, kwina wira wathi kwambiriria wa kira ciana citu gwa gwikara thini wa cukuru wa KMTC. Hamwe na tabarira iria maugite marerahira ni waki wa thoko na barabara cia taoni ya Injinia, utambia wa thitima na mitambo ya kuhehia iria, na uguo makoria o mutongoria arute wira uria athurirwo na kurunga thirikari na kihoto. Twathikiria kaunti iria ingi maseneta maria mangi ni makoragwo magituma magavana majibike. Methu ndararuta wira guku gwitu ni seneta tuthirite muno. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Muthiriti wa ure wari munini wa president Rigathi wa Gachagua horono ya mutafariri wa maundu ma kiuteti kiama-ini kia DCP Stanley Kimure ni akinyitio igoti-ini ria Kajiado thutha wa kwirikana ni enyitire migwate thiku igiri hituku kaunti-ini ya Kiambu. Mwandiki wa Shuka wa Kiari ari na uhoro ucio makiria. Igoti-ini ria Kajiado nikuo Stanley Kimure mutafariri wa maundu ma kiuteti kiama-ini kia DCP akinyitio thiku nini tu thutha wake kwirikana anyitiirwo migwate kaunti-ini ya Kiambu. Kimure aumite igongona-ini ria kuririkana uria urari mubunge wa Olkalau muthi wa gatatu kiumia-ini giki. Mbere ya mucirithania munene igoti-ini ria Kajiado Luslin Oganyo, Kimure athitangirwo mahitia ma kunyitikana na dawa cia kurefia hamwe na rithathi na kuria acokete akarekererio na kimanjika gia ciringi 150. Heard the arguments. I will make my ruling on the preliminary objection raised on the 15th of April. Meanwhile, the suspect is admitted to a surety bond of 150,000 with one surety of like sum.
Oganyo oho augite mendekithia maria maraikitio ni mawakiri a Kimure akiuga igoti riri ritire na mahinya ma guthikiriria thitango ino nirikagwetwo tariki 15 mweri-ini uyu wa kana. Mawakiri ake matongoretio ni Ndegwa Njiru mareganite na thitango ino makiuga kunyitwo gwake kuracungiriirio ni uteti makiuga igoti riri ritire na mahinya ma guthikiriria cira uyu kuona anyiteirwo kaunti-ini ingi. Deployed by the prosecution in respect to the import and the applicability of Article 57, Clause 4, 57, is not a power that operates in utopia. That power operates within the ambits of Section 6 of the Magistrates Act as read together with Section 72. Those are the enabling statutes. Oho maugite ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Isinya mbere ya akinyitio igoti-ini na akiimwo kanya ga kwaraniria na mundu o wothe. Kimure uria utanacokia thitango erigiriirwo guikara ceceni-ini ya borithi ya Kajiado etereire itua riake muthia-ini wa kiumia giki. We have not submitted that the ODPP cannot charge. We have not objected to the charges. We have objected to the place of charging because the place of charging is jurisdictional. The person who can make a determination of jurisdiction is the court. So that a court of law will not be accused of being the convenient place where the ODPP feels that his or her case will be appropriately adjudicated to his benefit, his desire, whims and wishes. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado Geto Wacuka wa Kiaria. Matamo magire ko mamukira wona ciahanda thaa 9 cia miaraho ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM jetagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa